getha tumenye uhoro igie bururi kana ni ukorwo githi na mbere ona ningi uhoro igie utongoria wa bururi na maundu mengi ungumania na nitukuhutiriria maundu mwanya karibuni sana thiini wa Njata TV mundu witwo Benjamin Gakuru na Jeremia Gacora karibuni sana na ndakena muno ni kumona rucini rwa umuthi nyambe ndimuhe kanya mukorwo mukigeithania twambiririe na mundu witwo Gakuru umwega mwirori wa Njata TV na kindu gia keri ni kuheana rambirambi ciakwa kuri andu aria maheire kuria Gikomba twakimera twi nao ihinda riri mena mathina thiini wa ngoro-ini ciao na tukirora uria tungihota guteithania na thirikari tuhothe kumateithia. Yes, thank you na karibu sana. Karibu Jeremy. Mwega mwirori wa Njata TV ni ngatho na mbere ni gucokia ngatho kuri Njata ni undu wa tuhe kanya ga kwaraniria na mwiroreri witu na ndimugeithie kugeithia andu aria othe marendorera kuria na ndimwire tukwaria maundu maria matukonie na tuone haria tungithondeka. Thank you muno na karibuni. Tukiambiriria na nyende twambiririe na uhoro utamburukitie thiini wa magatheti mothe rucini rwa umuthi na hari cartoon yuma thiini wa gatheti ya Daily Nation. Cartoon ino ikonanagia atongoria atatu mari handu riri-ini na mutongoria wa mbere ni President Uhuru Kenyatta na mutongoria gwitwo Raila Odinga na mundu gwitwo mutongoria gwitwo William Ruto. Mungimiona haha ni mukumiona wega muno no ngakiona mutongoria gwitwo Ruto agathi na mbere na kuga ndakuhinga ritho Raila ari hau ni kuga ati ona thengio gukorwo ati ni kugite na thayo na maundu maria mangikororania munini wa president no rathi na mbere na gwitigira mundu mutongoria gwitwo Raila Odinga na ningi haha gatheti-ini ino igathi na mbere na kuga Raila ni athiete kundu na kundu akorwo akiheo utugi wa magegania uria ungikorwo ukiheo mutongoria wa bururi na riu kwa ihinda riri ari kuria bururi-ini wa India na ndiye kana kuringana na tukiambiriria na mundu witwo Jeremia Gacora kuringana na uhoro ingi mutongoria gwitwo Raila Odinga na mwerekera wake matuko mokite hihi urona ari uriko? Ni ngwenda kuga hari kaundu turathakirwo na kaundu karia turathakirwo ni ati hari kaundu na maundu metikiranirio gatagati ka mutongoria wa kiama kia NASA na Uhuru Muigai Kenyatta maria tuteragwo ni mariku tondu uria tuwi thaa ici ri na nginya katiba itu ri gutiri role ihete utire na kindu gitagwo official opposition leader na gutire na prime minister na Raila Odinga dage gutire mkataba age sainanira na bururi wa nanja legally binding na Kenya tondu mutongoria uria tuwi angithie ni either cabinet secretary kana munini wa mutongoria wa bururi. Riu haha gukinyete handu ati mutongoria wa mung'ethaniro ni aronanie na mahinya gukira nginya munini wa mutongoria wa bururi ri haha hena kasumba keho hena kaundu keho na Kenya ni mabatie mambie kuyuranio tene na Uhuru Muigai Kenyatta riu amenye Akenya ni andu ugi darandiri na twana twa thukuru akinya handu atwire nie na mutongoria wa mung'ethaniro ri twarikaniire o kana twekire o kana akinya handu na akiagitwire atiriri na nie ri uria mutongoria wa mung'ethaniro ugaga ni ndaire githurano ri ni ndetikirire ni ndaire nikio ndamwitire tukigayane mahinya nigetha na ithuĩ tugicoke katiba-ini tukimwethere gaturwa handu ha gutinda tugitwarwo tondu haha hari kaundu riu hati haria heragwo uria marerwo tima ni building bridges haha gutiri undu wa building bridges haha riu ino ni akira building bridges to kurerikana ari icera bururi-ini wa India na bururi wa India tiga bururi kanini ati oguo ati angikorwo agithii oguo na kurerikana ni icera ria gibururi athiete kurugamirira bururi wa Kenya haha riu ni haria riu ni mathiete gucerera bururi tondu ni maana mena nginya ida na mararorerwo nginya red carpet na ino ni official na ni mundu uratungwo ni bururi utumitwo ni bururi wa Kenya kiria Akenya mabatie mkuria ri Raila Odinga athiete ari tau athiete ari mutongoria wa NASA kana athiete ari representative wa bururi wa Kenya athiete ku represent bururi wa Kenya kana athiete gicera gia gucera uria thia gucera ari mutongoria wa
Canada ma nĩ maũndũ tarerwo na harĩ hena kaũndũ ũgakora Raila nĩ athire mũcemanio wa Jubilee nĩ ũkanjirwo gũkũ Uhuru ndaharia kĩrĩa kĩra happen Jubilee Ruto ĩno Jubilee oria Raila ugire gĩkĩ gĩthurano niĩ ndikaindirona tũgĩthiĩ 2022 titagĩkĩte rĩngĩ gĩtekĩndwo rĩngĩ gĩkĩ nĩ tũgwĩka mũndũ wĩtwa kũringana na woni waku igũrũ rĩgiĩ icera rĩa mũtongoria gwĩtwo Raila Odinga bũrũri-inĩ wa India agakorwo akĩamũkĩrwo nĩ prime minister wa bũrũri ũcio Karĩrwo Mũgeka agaikara agakorwo akĩheo gĩtĩo ta gĩa president na kũrerĩkana atũmĩtwo kũu arũgamĩrĩre Kenya kĩrĩa twagĩrĩire kũmenya na mbemũ ũmenye Honorable former Prime Minister Raila Odinga nĩ leader wa opposition tondũ gũtirĩ handũ tuonete atĩ nĩ ararisainire gũtuĩka atĩ nĩ uma leader wa opposition namba 2 nĩ ahotete kũrehe peace thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kiugo gwĩ kĩndũ twĩtaga diplomacy kiugo no akorwo athiĩte thĩinĩ wa bũrũri wa India either ki business kana either ki thirikari ki mwena wĩgiĩ wa leader wa opposition kana kũringana hihi no ũrĩa makĩrĩkanĩire na current president Muigai Uhuru Kenyatta na support my friend no nginya hihi thirikari kana parliament matwĩre wĩkorwo former prime minister athiĩte bũrũri wa India na gĩturwa gĩa thirikari nĩ gĩturwa kĩrĩkũ kana nĩ gĩtĩ kĩrĩkũ aikarĩire nĩguo akorwo nĩ ara represent government ya Kenya thĩinĩ wa bũrũri wa India no gũthi gwake thĩinĩ wa India wĩkorwo athiĩte ta opposition leader nĩ kĩndũ kĩngĩ wereka respect ya Karĩrwo Mũgeka no arĩrwo tondũ agĩkoretwo former prime minister kĩoguo icio nĩ njĩra imwe ikoragwo cia kuonania atĩ bado no turari kiria no turaku respect as a leader wa bũrũri fulani yes Odo nirona tore na thina wothe thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee ta ũrĩa mũndũ wĩtwo Jeremia arauga kĩrĩa ndingĩenda kuga thĩinĩ wa nyũmba ya Jubilee o ũrĩa tũĩ ĩkoretwo ĩthondeketwo nĩ ciama igĩrĩ nĩ TNA na URP ciama icio igĩrĩ nĩ President Uhuru Kenyatta na Deputy President na andũ arĩa ambunge arĩa mokire kũingĩra maingĩrire kĩama-inĩ tondũ nĩ maiguire Deputy President kĩama-inĩ kĩu na President kĩama-inĩ kĩrĩkũ kĩama-inĩ kĩu o ũrĩa ngwĩraga ũmũthĩ ũũ atĩ Deputy President kana President akiuga nĩ ekũrũngama mĩaka ĩngĩ 5 auge ekũrũngama na kĩama kĩa New Democrat ukona all the politicians maumĩte na kũu mokĩte ihenya no ngĩmoria atĩrĩrĩ nĩkĩ ũrarũngama na kĩama kĩa New Democrat matingĩkwĩra nĩkĩ ũrarũngama na kĩama kĩa Jubilee magakwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa Deputy President nĩ arũngamĩte na kĩama kĩu na nĩwe tũrasupport kĩoguo andũ mabũrũri wa Kenya matikoragwo na kĩrĩa ideology na matiũĩ manifesto ya ciama imwe ũrĩa ikoragwo ciugĩte kĩoguo makoragwo magĩthiĩ na makoragwo magĩthiĩ na euphoria atĩ tondũ ng'anie kĩama-inĩ kĩna na ithuĩ tũgathiĩ kĩoguo niĩ marũmagĩrĩra andũ ti ciama marũmagĩrĩra andũ ti ciama na nĩkĩo wonaga bũrũri ũyũ ũgakorwo atĩ nĩ hinya mũno kũ-govern tondũ we wakorwo wathire harĩa na kĩama kĩna kĩoguo wĩkorwo wĩ governor wa kũndũ kũna ũkerwo tiga nĩ ũndũ wa niĩ ndũngĩarũngamĩre governor kĩoguo nĩ niĩ ndakire atĩa ndagũkampeini na nĩkĩo ũrona kwĩna thĩinĩ wa corruption nyingĩ tondũ we warũngamire governor nĩ ũndũ wa niĩ na nĩ niĩ ndagũsupportire kĩoguo nĩ niĩ ndagwĩkĩire campaign na ngiuga nĩ weũ kĩoguo rĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee rĩ nĩ matige gwĩtigĩra tondũ siasa nĩ mũgũnda wa politician na
o mundu wothe ni etikiritio kurungama na kiama o giothe na mundu wothe mu Kenya ni etikiritio ku register kiama a register kiama nenda kurungama na kiage katia akarungama nayo kyogo ni leader ale methe no Jubilee ma MPs tumoria atiriri weli 2022 ni goka ugakorwo wiha ugakorwo ri mwena uriko Jeremia nirona kiama kia Jubilee tagigwitiria na maro makiri maundu maya marakorwo makihanika na thino wa bũrũri wa Kenya tiga kiama gia KANU ici ingĩ ikoretwo igĩũkaga igĩthiaga igakorwo irĩ ciama season arĩ kĩndũ ndĩrarora na kĩndũ kĩmwe ndĩrarora nĩ atĩ harĩ atongoria rĩ ũmwe nĩ mũtongoria wĩtagwo Uhuru Muigai Kenyatta na Raila Odinga nĩ nguga atongoria yani kũringana na niĩ rĩ they are enemies of multi-party democracy tondũ makinyĩte handũ no ngĩrora ũrĩa kiama gĩa TNA kĩarũĩrĩire ciama iria nini cibunjwo nigetha mathondeke kiama kinene rĩu ningĩ nĩ gũkinyĩte handũ kiama kĩrĩa kinene gĩabunjagwo arĩa mokaga marĩ thĩinĩ wa TNA na atongoria TNA rĩu nĩho marenda rĩu gũhana ta makũingata arĩa mokire na ciama nini nigetha meyoere ino nĩ kĩndũ gĩa thoni mũno atĩ kuona kiama kĩratongorio nĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ aremetwo nginya we mwene arĩ party leader gwĩta mũcemanio wa iron out differences ciraimage na tũgatinda tũkĩhenio atĩ kiama kĩa Jubilee nĩ twĩtĩkĩrĩtie andũ mũndũ agakorwo na maoni make nĩ tũhete andũ freedom ĩno ti freedom gũtirĩ ĩno ti freedom koguo kiama kĩa Jubilee kĩaga kwĩrora nĩ imwe ya ciama iria gĩkũbunjĩkana na twĩna kasumba na ongerora kuma 2002 tũgĩthondeka kĩama gĩetagwo NARC gĩgĩũka tondũ nĩ kĩahĩtũkirie mũndũ na nĩ akinyire akĩrega gĩkinya harĩa gĩkĩambia kũregwo nakĩo agĩũka gĩthondeka kĩngĩ gĩetagwo PNU gĩkĩhĩtũkia mũtongoria wa bũrũri agĩkinya harĩa akiuga tũgĩũka tũgĩthondeka kĩngĩ gĩetagwo TNA mũtongoria wa bũrũri akĩingĩra nakĩo akinya harĩa akĩona ti kĩega rĩu nĩ tũrathondekire kĩngĩ gĩgwĩtwo Jubilee na tondũ nĩ gĩakĩria mũndũ rĩu ndagũkĩenda ningĩ I think hena kĩndũ no mwaka tũkinya handũ twĩyũrie nĩkĩ kwĩna thĩna mũingĩ ciama cithondekagwo tondũ ciĩna ideology kana ciama ithondekagwo nĩ ũndũ wa gũkĩria mũndũ aheni andũ atongorie arĩkia gũtongoria ndangĩbuata tondũ agĩkorwo Jubilee yarĩ na ideology rĩ Jubilee gũthira nĩkĩ agĩkorwo nake yarĩ na ideology rĩ yathirire nĩkĩ PNU agĩkorwo nĩ kiama kĩarĩ na kĩndũ kĩarũgamĩrĩra rĩ yathirire nĩkĩ TNA gĩathirire nĩkĩ URP tũninaga nĩkĩ kwĩna thĩna na niĩ ndirona Jubilee niĩ mĩaka 5 niĩ ndĩrĩ kũrĩa Jubilee niĩ mĩaka 5 kaĩ ndirona gĩkĩ gĩkĩrũgama ona ti 5 ũyũ ũmwe kĩarũgama hena thĩna tondũ ũrĩa nĩ tũreka nĩ tuoire ciama ingĩ itarĩ Jubilee na rĩu nĩo mara dictate kĩrĩa gĩkũhanĩka thĩinĩ wa kiama kĩa Jubilee andũ arĩa ene mũciĩ matiraheo kanya na ngwĩciria ũhoro ũcio ũgathiĩ harĩ kĩũria kĩu kĩngĩ ũhoro wĩgiĩ andũ aingĩ nĩ makoretwo makiuga na mũno makĩria thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ na harĩ rwĩmbo mũini ũmwe etagwo Ndemethio raini rĩa arauga tũrĩhe thirĩ no andũ aingĩ nĩ marauga tũtirĩ na thirĩ wa mũndũ no tũtiugaga ũguo mbere ya gĩthurano gĩkĩtwo tũrauga rĩu tondũ gĩthurano nĩ gĩke mũndũ wĩtwo Benjamin woni wako Kĩngwĩre na nĩ ngwenda kũria politician ma Mount Kenya region gũtinda magĩthiĩ makiũrũra makĩraga andũ atĩ nĩ tũkũrĩha thirĩ nĩ magĩrĩire wĩkara makĩmenyaga atĩ niĩ kura yakwa nĩ yakwa na kura yaku nĩ yaku na kura ya mũthuri ũyũ nĩ ya mũthuri ũyũ kĩoguo gũtirĩ mũndũ akuĩte kura ya ũrĩa ũngĩ kĩoguo we ũgĩthiĩ ũkĩraga andũ atĩ nĩ tũgũcokia guoko wĩyũrie atĩrĩrĩ nĩ guoko kũrĩkũ tũgakorwo tũgĩcokia thĩinĩ wa Mount Kenya ici nĩ siasa na siasa thĩinĩ wa Mount Kenya rĩ twĩna ciama iregistrĩtwo kuma Mount Kenya nĩ andũ ma Mount Kenya na niĩ ndĩ ũmwe wa Mount Kenya ndĩ national organizing wa kĩama kĩa New Democrat kĩguo ndingĩkora no hote kũruta candidate thĩinĩ wa Mount Kenya arũngame president nĩ ngamba rũngamia
na nĩ agathia hoe kura kũrĩ andũ Mount Kenya kĩoguo gũtirĩ thirĩ wa mũndũ twĩnaguo tondũ andũ aya nĩ wĩra methaga na nĩ marĩkirie kuona wĩra kĩoguo mĩaka 5 yaku yakinya rĩ wĩra waku wathira rĩ nĩ ũcoke ũhoe wĩra rĩngĩ no ndũgacoke na rĩtwa rĩa kwĩraga atĩ andũ twĩna thirĩ tondũ onawe ũrera andũ wĩna thirĩ bado ona gwaku gũtirĩ ũndũ wĩkĩte kĩoguo andũ nĩ magũgakwĩra atĩrĩrĩ twĩna thirĩ wĩna thirĩ witũ twagũthurire ũtũthondekera bara na twatũthondekeire kĩoguo rĩ the next thing rĩ nĩ gũkũruta tũhe mũndũ ũngĩ atagakorwo na kĩ abunge amambe marĩhe thirĩ wa kũrutĩra mũingĩ wĩra omambe marihe thirĩ wa kũrutĩra mũingĩ wĩra no matigathiũrũrũkage na arĩa marathiũrũrũka nao makimahenagia atĩ ithuĩ nĩ tũgacokia guoko 2022 Jeremia twĩna thirĩ ngwamba njuge na ndĩrorete teno na njĩra nditũ hanini ya ũriku hanini abunge arĩa thaa ici mũndũ eithora-ina twĩna thirĩ kana tũtina thirĩ rĩ othe magithurwo na nĩ ngwenda tarĩu harĩ amwe maranegana ukaigua niĩ ndirĩ thirĩ wa mũndũ na kĩ andũ aya othe nĩ ngĩenda kũmoria 2017 matanathurwo rĩ mainaga rwĩmbo rũrĩkũ harĩ mũtongoria njũĩ na ndĩmũhete gĩtĩo Ngũnjiru wa Mbũgũ agĩthurwo rĩ nĩ ũmwe wa arĩa and it is on record athiaga akiugaga ithuĩ twĩna mũtongoria njamba wĩtagwo William Ruto na athurirwo aingĩ ao mathurirwo na rĩtwa rĩa mũndũ wĩtagwo William Ruto ũmũthĩ ũyũ marathiĩ makĩinaga tũtirĩ nĩkĩ nĩ twakĩrire rũĩ koguo we twagũtũmagĩra ũrĩ ndaraca tũkĩre kĩ tũkĩre rũĩ tondũ nĩ twakĩra rĩu na kũrĩa rĩ tũtigũkwenda rĩngĩ tũtirĩ na bata nawe ĩno nĩ hypocrisy thĩinĩ wa siasa gũtikoragwo na kĩndũ gĩtagwo political debt hau nĩma nĩ twĩtĩkĩranie no Jubilee ta kĩama rĩ metĩkanĩrĩire atĩa hau nĩho tũbatiĩ gũcoka mkataba wa Jubilee ũrĩa wasainĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Jivanji o hakuhĩ haha studio ĩno itũ rĩ maugire atĩa maugire ũũ niĩ ta mũtongoria wa kĩama kĩa URP nĩ ndetĩkĩra gũsupport mũtongoria wa kĩama gĩa TNA mĩaka 10 nake mũtongoria wa kĩama gĩa TNA arĩkia wĩra wake rĩ nake nĩ agasupport kuma hau njoerere no cio nĩ mkataba wekĩrirwo kana nĩ tũkũina tũtirĩ na thirĩ arĩa marĩ ho tondũ marĩ oho rĩ tondũ nĩndaririkana chairman wa TNA rĩ ndakĩrĩ Sakaja nĩ moke matwĩre tondũ nĩo maekĩrire mkataba rĩ ithuĩ twekĩrire mkataba ũrĩkũ na twetĩkanĩrire atĩa rĩrĩa twasainaga na tũgĩcenjanagia document kĩharo-inĩ kĩa Jivanji twamenya ũrĩa masainanire rĩ moke rĩu nĩ ithuĩ tũmere atĩrĩrĩ tondũ nĩ mwasainanĩirio rĩ na nĩ kĩama kĩaugire rĩ ũguo nĩguo tũkũrũmĩrĩra ta kĩa no aya angĩ maraina ndirĩ ndĩnaguo tũgwĩka nĩ ũratwĩka ningĩ haha harĩ kaũndũ mwaka wa 2013 rĩ nginya 2017 rĩ andũ aya mathiaga magĩtanaga ndugu yangu William ndugu yangu Mr. President rĩu nĩ hĩndĩ kũratuĩkire huyu rĩu kũratuĩka huyu nginya ndaramenya ũrĩtwa Uhuru Muigai Kenyatta nĩ atuonie he is a gentleman na ũrĩa mambirie kĩama mathiĩ na mbere angĩkorwo matingĩhota rĩ oke auge niĩ ta mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee niĩ ndikũrũmĩrĩra mkataba twekĩrire tondũ mkataba ũcio nĩ ndũkĩrĩ kwa registrar of political parties tũtikũrũmĩrĩra Jubilee nĩ bunjwo na ya bunjwo rĩ tũgĩthiĩ the consequences ya kũbunja mkataba wa Jubilee na twĩke maũndũ mangĩ no wambe ũmenye atĩ ona magicainanagĩra mkataba ũcio rĩ maũndũ marĩa meho thĩinĩ wa kĩama rĩ nĩ NDC National Congress nĩ ĩgakorwo ĩkĩhĩtũkia atĩ candidate witũ rĩ agakorwo ti kuga atĩ nĩ masainanĩire mkataba ũcio gũkorwo atĩ no Deputy President William Ruto atĩ no agakorwo president maybe agagĩthurwo akorwo president if today Jubilee ena new members na metane NDC Kasarani na mahĩtũkie mauge
twi hakuhi 2022 na turenda guthura candidate witu wa 2022 flag bearer wa president turore nu and then NDC mangikahitukia mauga ni Njoroge wa Maina mangikahitukia mauga ni Okechi akarungamia vendera ya Jubilee uguo niguo gwakoroke uhana kyoguo ri no njuge atire agreement ici ciao masainanagira agreement cia kuhumbika Wanjiku ati kuonekane kwina unit na uririkane ati maundu maya magikika hesira wale ICC na siroyo wakoreto opposition maupusite muno kyoguo andu ayo ona magithuro mathurira ni undu wa semfa ya ICC case kyoguo mkataba wa magikiranira ri hena ngorwire menda wikatia mendaga ku achieve kyoguo ni hinda rikinyite andu makoro makiuria atiriri uguo muthuri yakuga tukoro na ciama cia gutukiria mwena uria kana ciama cia kugavani bururi uguo ni kuga kuringana nawe urogo gutire thire mundu gwitwa tumi no ngoriuka tumi gutire thire na thire ucio ungikoro wi hori document icio cia thire ri ni iruto cionio wa Kenya na nikio ndio gutire thire tondu thiino wa Kenya ri twina 67 political party registered urenda kujira 67 registered political party isi tire thiino wa Jubilee see independent na itire na coalition which means that ni magakorwo na candidate president wao then iri thire wagiukira ha thire wakirako Jeremy na nigetha tutana mohoro-ini ucio he mutongoria njiriga gukorwo ngiaria nake atongoria matiganite ha mundu gwitwo Peter Monga Reverend Peter Monga ni secretary ni mwandiki makaru thiini wa kiama kia Kikuyu Council of Elders KIC na akoretwo akiuga thire hatire tondu riu president ni athie miaka 10 na ke mutongoria gwitwo Ruto athie miaka 10 na oguo noyo ti ati ararira ndamu support ria gikaranja amu support ria githi na mbere na wira oguo nake no ateithikite miaka 10 akauga riu gikarirwo undu ungi mweru haunima deputy president akoretwo wira na ni akoretwo akiruta wira hari munini wa bururi na ni akoretwo na mushara ni akoretwo na all things shira in fact ni akoretwo ni tungiuga the first deputy president gite kia mbere gia as a deputy president all through twari na vice president giki ni gite kirari protected na nginya katiba-ini ndungimubuta no that kiria ndirageria kurora na kiria turageria kurora ni ati statement icio mararuta na makauga tha icire ni maundu 2013 maragia hari kindu kimwe narrative na hari kaundu turageria kureherwo tukambia kwirwo riu hena kindu gitagwo system ti Jubilee andu aya ri ni system ino turerwo iramatumira mauge o we kana neo wenyewe from their own mouth ati nie de muntongoria wa kiama kia Ngema niguo ndauga na nginya hindi yo ingire niguo maugire ena initiative haha na nikio ndirauga number 1 ni ndetekaniria na kiugo kimwe kia Ngunjiru wa Mbugu andu matikenderio guoya ena ritwa ria thire nie ndi umwe ndirauga nie ndikenderio guoya to muhaka thure uria uratuika ni tukareha thire ona gutuika ndi supporter wake tondu tikuga no akarugama kuri maundu maingi twina miaka ingi mingi na kuri na andu aingi mangiuka no ningire ni tukorwo twi sincere tarurire twina mbica njuru na nikio ndaugire last week andu aria maroka magatwira tutiri na thire ri ona ti Mugikuyu urauga uguo aingi ni andu a ciama cia mung'ethaniro NASA na Wiper iria ciama cia ODM makauga Agikuyu mutire na thire wa mundu marauga uguo nikira niguo ndaugire haha last week wakinya ni twetikira chorus iria maraina ri ni uria magacoka meke magatweherera mauge andu aya matigaga mathire matirihaga mathire andu aya matingi support mundu utari wa rurire rwao koguo tugacoka haria twari mwaka wa 2005 41 against 1 na hau niho turenda gutindikwo ta rurire rurire turege gutindikwo hau
yes nä matutire na thirä no tutigatindäkwo nä andå marä na interest ya gũtũnina ta rũrĩrĩ reke ithuĩ twĩyugĩre ithuĩ ti andũ aya marokire matũire maugaga gĩkũyũ nĩ kĩũru mũgĩkũyũ nĩ mũici thaa ici mũgĩkũyũ ti mũici nĩ mwega na nĩkĩo ũraigua makiuga mũndũ ũkũgeria kũhutia president ngũrũa nake moja kwa moja nĩ ngũmũringa nĩ ngũmwĩka no thaa ici andũ no metaga Uhuru hiti bunge thaa ici nĩo marauga nä magũteithia kũrũa na gũtũrũĩrĩra mũtongoria witũ wa bũrũri koguo thaa ici rĩ ithuĩ ta rũrĩrĩ na nĩguo haha hena thĩna tondũ thaa ici tũtirĩ na atongoria rũrĩrĩ mekũ nĩ twĩtanĩte mũcemanio tũkauga hĩhĩ ithuĩ rĩ we nawe kira we nawe kira we ngũnjirithie ũgacute wĩrĩa gwaku Nyĩrĩ we Kanini Kegacoka Kieni we Kimani coka Gĩkũyũ we Moses Kuria coka Gatũndũ tũtigithie maũndũ maya mothe twakinya hĩndĩ ĩyo nĩ tũkaria na tũkinya handũ tuge ithuĩ tũtikwenda siasa twĩte mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake tũmwĩre ithuĩ rĩ nĩ muokire na mũgĩtũhoya kura ithuĩ nĩ tũramũ support angĩkorwo harĩ maũndũ mangĩ rĩ nĩ tũkamaria 2022 no rĩu thaa ici kũraumĩra o mũndũ niĩ thirĩ gũtirĩ no tweranire atia no he kariko ucio nĩ kũringana na mũndũ wĩtwo Jeremia Gacĩra tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria ũhoro ũcio mũtongoria ũgwĩtwo William Ruto. Number one harĩ kĩndũ neno kĩsiasa nĩ twĩtĩkĩrĩtio gũthoma maũndũ one harĩ mũndũ wa Mũrang'a rĩ blame yake ya mũndũ wao kwa gũkorwo arĩ governor rĩ blame agwo mũndũ wĩtagwo William Ruto na ũngĩrora thaa ici harĩ siasa ya Nairobi rĩ Mũrang'a nĩ akorirwo ĩgĩte ambunge aingĩ mũno thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ gĩthiru na nĩ gũkinyĩte handũ andũ a Mũrang'a makambia kũhana ta kwĩna inegene kuma Mũrang'a rĩu mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto no ende gũkinya Mũrang'a ningĩ nĩ kũrĩ na inegene rĩrĩ ho atĩ inyuĩ andũ a Kiambu nĩ mũgĩte na kanya maita merĩ inyuĩ andũ a Nyĩrĩ nĩ tũmũhete kanya ithuĩ andũ a Mũrang'a wĩra witũ nĩ kũmũtindĩka andũ a Mũrang'a ithuĩ andũ a Kĩrĩnyaga ithuĩ andũ a Mĩrũ koguo rĩu no gũkinya handũ ũkona hihi mũnini wa mũtongoria wa bũrũri no akorwo akĩenda gũkinyĩra area iria ingĩ nigetha consolidate tondũ oka Kiambu nĩ gũgũkorwo na ta kwĩna revolt ya Mũrang'a ithuĩ rĩ tũrĩ a andũ a Kĩrĩnyaga no meyũrie ithuĩ rĩ tũrĩ ha thĩinĩ wa Mount Kenya ta ũrĩa ũraigua andũ a Mĩrũ na Tharaka Nithi makiuga twethere ũmwe witũ koguo kurehwo kwa mũndũ wĩtagwo Peter Kenneth nĩ njĩra ĩmwe ya kũgeria gũtest waters angĩũka rĩ nĩ gũkũgĩa na tondũ no iguaga before ithuĩ nĩ agwetetwo rĩ nĩ kwagwetetwo mũndũ wetagwo Mwangi wa Iria nĩ kwagwetetwo mũndũ wetagwo wa Igũrũ nĩ kwambĩtie kũgwetwo andũ angĩ from different regions tondũ rĩrĩa kwagwetirwo Icũng'wa andũ nĩ manegenire karĩ o Kiambu kwagwetwo mũndũ ũngĩ wa Nyĩrĩ andũ makanegena karĩ o Nyĩrĩ koguo nĩ gũkinya handũ akenda gũkinyĩra other regions tondũ ithuĩ ũngĩrora Mount Kenya tigani andũ tũteragwo rĩ Mount Kenya nĩ Mount Kenya hĩndĩ ya gĩthurano but to retreat back rĩ Mount Kenya mũndũ wa Kiambu augaga niĩ ndĩ Mũkiambu niĩ ndĩ Mũrang'a niĩ ndĩ mũndũ wa Nyĩrĩ niĩ ndĩ Mũmĩrũ niĩ ndĩ Mũkĩrĩnyaga koguo rĩu nĩ gũkinyaga hau na nĩkĩo ũrona thaa ici rĩ different regions marengang andũ a Mũrang'a nĩ marauga ithuĩ nĩ tũkwenda ũtũhe andũ a Kĩrĩnyaga marauga matirauga Mount Kenya tũheo andũ a Kĩrĩnyaga marauga nĩ tũkwenda ũtũhe mũndũ wa Embu rĩu na Mĩrũ makauga ona ithuĩ nĩ tũkwenda ũtũhe koguo rĩu nĩkĩo ũrona haha Mũrang'a nĩ ĩrageria push mũndũ wao ningĩ nĩ arageria build bridges ya fallout ĩrĩa yaumĩrire after nominations cia Jubilee last year oni waku mũndũ wĩtwo Benjamin combination ya mũtongoria ũgwĩtwo William Ruto na Peter Kenneth no njugire ũguo my brother auga no ngĩrora siasa cia 2022 thĩinĩ wa deputy president na Peter Kenneth ndirona ciĩ viable tondũ ũngĩrora tuge wĩkorwo deputy president nĩ akoya Peter Kenneth ahana ta running mate wake oguo mũthuri ũyũ auga ithuĩ tũrĩ andũ ma Kĩrĩnyaga kana andũ ma Mount Kenya
nĩ tũgakorwo tũkĩũria ona ithuĩ twĩna andũ aitũ twĩna akina Peter Munya andũ mangĩtuĩka embraced nĩ Mũkĩrĩnyaga wothe na Mũmĩrũ wothe na Mũembu kĩoguo rĩ no nginya ambe arore atĩrĩrĩ kura cia Peter Kenneth rĩ igakorwo ci cia Mũrang'a kana entire mũndũ areita Mũgĩkũyũ ona kĩoguo tũngĩtua kũrora siasa ici cia Deputy Ruto nĩ Deputy President nĩ igakorwo ciĩ nyũmũ na nĩ nyũmũ kũrĩ we tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa Mount Kenya rĩ no angĩkorwo Deputy President wake andũ nĩmĩtĩ nĩ gwatuĩka kwarĩ na igũrũ na kwarĩ na arĩa angĩ but andũ acio matingĩtuĩka embraced nĩ andũ ma Mount Kenya otiga thĩinĩ wa mawoni makwa na research yakwa mũndũ ũrĩa angĩhota gũkorwo anyitĩte Mount Kenya region no mũndũ ũyũ wa Meru Peter Munya no angĩkorwo anyitĩte Mount Kenya region Kithure Kindiki no tũmũheire 75% thĩinĩ wa Mount Kenya region na Munya tũramũhe 95% kĩoguo ona mũndũ Nairobi kana Kiambu nĩ ũndũ wa studies yake nĩ makahota kũmũembrace no ngĩrora siasa icio mũndũ ta Gideon angĩhota kuoya Peter Munya thĩinĩ wa siasa cia Mount Kenya kĩoguo nĩ tũgakorwo twĩ handũ tondũ itĩ ici ingĩ nĩ kũnegotiate tũgakorwo tũkĩnegotiate ithuĩ nĩ watũhe mũndũ witũ no nĩ tũkenda gĩtĩ kĩa minister fulani tũkenda gĩtĩ kĩa minister speaker na speaker maũndũ ta macio kĩoguo no tuge speaker ume Mũrang'a nĩwona tũmaũndũ ta tũu ũguo nĩguo siasa ikoragwo ikĩhũrwo na hihi mũndũ ũyũ Jeremia na ũteti wa 2022 bado nĩ twĩ ũrĩa kũnene no wega gũkorwo tũgĩtheria maũndũ matiganĩte makĩgiĩ ũteti na ndiũĩ kana kũringana nawe kĩhĩtahĩtano gĩkĩ gĩgakorwo kĩrĩ gatagatĩ kao nao so far thaa ici rĩ tũrĩ ona candidate ũmwe wa 2022 no ũmwe tu ũronekana serious William Ruto aya angĩ nĩ kuga marauga kũngĩgakorwo nĩ gũgakorwo na mũndũ wĩtagwo Gideon Moi nĩ njũĩ nĩ gũgakorwo possibly na mũndũ wĩtagwo Kalonzo Musyoka nĩ njũĩ nĩ gũgakorwo possibly na mũndũ wĩtagwo Musalia Mudavadi mũndũ toĩkaine stand yake nĩ mũndũ wĩtagwo Raila Odinga no kũngĩgakorwo nĩ gũgakorwo na that scenario rĩ nĩ tuge Kalonzo agakorwo kuo na yangĩ the most probable candidate ogakorwo ari hau ri ni mundu witagwo William Ruto ri ni ahotete apart from now gukorwo ena mathina make ma Jubilee ri ni ahotete gukinyira other regions na shikamu embrace no we candidate uria regions ingi na hotete kuiya nginya bunge kuma cia maingi magoka maka declare ithuĩ nĩ tũkamũ back as for mũndũ ũretwo Gideon Moi ako back na kĩndũ gĩtagwo system at the system nĩ kamũ back no ngĩrora given a candidature between Gideon Moi na William Ruto ĩgakorwo ĩrĩ candidature between Mwai Kibaki na ya 2002 Mwai Kibaki na Uhuru Kenyatta where Gideon Moi will end up losing just uria mundu wetagwo Uhuru Kenyatta losire tondu Gideon Moi umuthi ungiiga Gideon Moi in a public forum mena mundu wetagwo William Ruto no appeal na no akinyire andu aingi nginya ni mundu ungihota kwaria Uhuru agioka 2002 ri ni mundu tangihotire kwaria mbere ya andu koguo Gideon Moi kiria gukorwo agikari most probably ni gutarishwo for ni undu wa rusho ni undu wa matuko monge hari ka undu my friend auga horo wa mundu witagwo Peter Kenneth ni no support choice ya Peter Kenneth for one thing William Ruto ni mundu outgoing abrasive nake koguo ungihe William Ruto mundu ta Peter Munya ri iyo thirikari ndingiikara tondu Peter Munya ni andu aria no nonsense wakurakara na ke William Ruto the same koguo William Ruto hana uguo ri akwenda unable deputy mundu ngihota ukora na maundu toko Uhuru aheirwo
ko thirikari ya Uhuru yale Uhuru na mundu etagwo Raila Odinga ri ndengeni na miaka iri tondu iri ni uyu ni arenda kuga na nderagwo uyu ni arenda kuga na nderagwo warora Uhuru Kenyatta ri kiria William Ruto ekire ri ni gukira akirire na kio iguaga ndaragia no William Ruto thaici makihana ta gukinya acokanirie na president ri thirikari koguo thaici nona mundu ta Peter Kenneth ri is good na ni mundu ningire Peter Munya ena scandal cia corruption cia wishi na all that William Ruto ni agwetangitwo so to neutralize the scandals ni akwenda mundu uronekana tari clean na andu maguthura makauga ehe uyu okari ni agatuteithiriria uria ndakaiye no anyita no riu angiungirehe a combination ya William Ruto na Peter Munya andu mangiambia riu kuga ehe kateini cia mero ciare milioni cigana ane iciere bururi no athira I'm sorry to use that word. Tutana bikore mundu wetwa akoro hihi mungethaniri munene yagwa akoro ari Kalonzo Musyoka kuringana nawe mangiheana Kalonzo Musyoka iyo ngumihe aikoro mungethaniri munene ni Kalonzo Musyoka iyo igakorwo eri 60% William Ruto. No Kalonzo Musyoka ena a lot ya kwiridim mwenyewe as an individual ni aruzete focus thaicire mundu ria ungihe William Ruto na akorwo ari mungethaniri munene no mundu wetagwo Wycliffe Musalia Mudavadi ni nkuregana na my friends on wambe umenya thirikari ti sympathy ni we wasagoro urutire wira andu kyoguo itishu atena kana no akoretwo ina corruption na ki na no ndimuhe mfano kwina andu amwe mari mandikitwo ma office-ini ma thirikari no muthio ni ma governor andu maregire kuga matiko mathura niki na mali na corruption wishira kwina corruption icio ciari cia judiciary ciari cia NYS na ingi na angi magurite hurubaro ciari cia milioni cigana na bado no maracokirio ringi ki governorship kiguo ni kuga atiriri kire twagirire kurora ha ni kuga atiriri aha ni uria andu maugaga atiriri gaka ni gaitu whether ni muici kana ti muici ri nwe tureka atia nwe turenda na nwe turatwara tondu ni turahota kuona ati no ahote guturungamirira kana gwe tuhurira agituria ati agika atia agitutetera no ti mundu tukumutwara erokira thino wa thirikari ageka atia agakira kiguo ni twagirire kurora maundu macio na njira imwe na nikio rona mundu Tamatha Karua ri hehindete twaheo kinyagia gite na akirega tondu conscience ciake itiramwitikiria akoro thino wa thirikari itararuta maira maria magirire ina maundu ma ungumania kiguo ona andu ha mangikoro mundu wathi hara warikia kuheo wira ucio ri ni ukuridimu wikoro ari muiciri na kwina kiria government checkers ri aria magakoro me opposition ri ni magakoro magikate magikumurika number 2 wona warikia gutwika deputy president ni uraye mugite giake kia president kiguo no nginya ukoro ukienda kuridim niguo mwaka ucio gokari wa 2027 andu magakuona wi mundu mwega ati no wamarutire wira na no wende kuhoya ki no wende kuhoya gitikiu number 3 wambi umenye ati if no ko happen to the referendum na former prime minister akoro ni ntwarekebisha constitution gukoro prime minister erioho na Gideon Moi oe Peter Munya asoke oe former prime minister Raila Odinga as a prime minister and then it means that Gideon Moi ni agakoro a president wa bururi uyu okay hawo gukuringana na gatiba kana gukuringana na katiba ni gukorwo igicenjio na tugitigana na uhoro ucio na hari mundu rauga ati inyumra yake hari mundu rauga kiraniro ni thire na maheni ti mega ni twereire Ruto 2022 ndie kana uhoro ucio ni mundu akorwo gituma SMS ni kira ndingiuga ni atiriri na indari kihuga ndauga atiriri it's only Congress National Congress ya kiama
gikahitukia kiuga ng'ania ri niwe candidate witu kĩoguo matige kuga atiriri ati kiriko ni thire hari uria marikanĩire kĩoguo ri uyu marikanĩire nake ri asukume members ake ma National Congress mugi ante ndugithii ugisukumia andu aya magike atia magithure niguo ngakua ngakorwo ndi flag bearer kuringana na Jeremy maundu maria makoretwo makihaneka ndagika ino kwina kuronekana president na munini wake ni ta matararia ohoro we page imwe ni ta matari line imwe na ndiramenya gitumi ni kihihi na kuringana na mwiciriri wako gitumi kingikorwo kiriki no ikorwo ni maundu maya ma 2022 hihi nima maundu maria meho ni maundu ma 2022 na immediately after mutongoria wa bururi kuapishwo ni ahanire tatuika mundu ungi mweru utoekaine na kioya mwerekera mweru na pisho manyitanaga moko makiuka kutuko pamoja gari tuko pamoja sisi tutaongoza sisi tutafanya tutawafanyia no leo ashokire hado nitafanya serikali yangu leo hatuko pamoja na maundu maya ni maundu ma 2022 na ni hotorauga eno ni hypocrisy number 1 no de me put ereta 1 no ikoro ere tactic othe makorwo ni maramenya uria marauga lekeni hane taitara kwenda nigetha ugie na sympathy ya andu aria angi mambe magwitikire haria muico ri ngoka ngwendie no ikorwo iri possible no matitwirite niki no we tuwe tutiri hamwe nie hane ta ndirakuhura nigetha riu andu kuria ri wacoka kuri andu aku ri andu aku kamera mundu uyu ri ndaranyendera wega na nigetha andu aria angi mahane ta magucoka mwena waku ni haria muico ri otoria ngoka ri njoka njuga ni ndarora ndona mundu uyu niwe mwega okay ndagika muico uge ni uyu no thaici kiria kirekeka ri ni number 1 no mwaka menye ni niturauga nitura build bridges na niguo nginya ndiroriria andu gutiri hindi ungiaka ndaraca ucoke uthukie wambe uthukie ndaraca wakite mbere wake ingi tondu hari ndaraca twakire mwaka wa 2013 na yari initiative ya building bridges tondu ungirora andu aria maruaga na aria ma affected ni siasa cia 2007 ri yari andu aria mari kuria Rift Valley na tugiuka tuke build bridges thaici tutingiuka tu destroy area nigetha turehe aya koguo hena ni harabatara ungi muingi na kaundu keho na 2022 number 1 ndirahoya ni mahoya makwa ati campaign ya 2022 ciambe cithire no kiria ndaugire last week ri uteti ndungithira tondu nikio twina mutongoria ta haha no mutongoria wa kiama ungimwira uteti uthire ri tondu ngimwira ahinge kiama akahingura 2021 na ningi ni arenda member tokora ngiuma ni agukorwa akienda ku recruit nduke member once right ni recruitment yareka ndo thimwe no ngi na no nyende tuhutiririe maundu mangi mathiete na mbere na kuhanika na heno horo utabroki gatheti-ini ino horo wigie thukuru wa Moi Girls ni mukuririkana ni kwirikana muiretu ni akorwo kinyitwo kia hinya thiini wa thukuru ucio no riu kurerikana utwiria ni wonanitie utirie nduto ucio akorirwo kihanika na ugakirikana kwa hiyo ukorwo ni airetu aria makomaga na airetu angi aria metagwo lesbians makorirwo makimurutira mitugo yao na ringi agiciria ni kuripo aripiro na hihi kiuria kinene ona ti uhoro wigi kana ni aripiro kana ndaripiro riu ningi uhoro wi wa cenjia watuika uhoro wigi lesbians na ndiwe mathukuru maitu mundu witwa Gakuru thina wa mitugo ukinyite hatondu riu kuronekana angikorwo tikuripo aripiro tondu kamera ni ironania gutire mundu aingirire ku ukerikana no iretu enzake ugo ni kuga ciana itire safe thina wa mathukuru no ciana ndikuga itire safe thina itire ati
save thĩinĩ wa mathukuru ciana mathukuru marĩa ikorwo igĩtwarwo na ngwĩciria na nikĩo aciari makorwo magĩtwara ciana ciao boarding school tondũ nĩ hokete thukuru ĩyo na alimu arĩa wamatigĩra ciana icio tondũ onao no aciari thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene nĩ atĩ ti institution citũ nĩ aciari arĩa twĩnamo thukuru ici tondũ mũndũ ũcio ndarahota kwĩra mwana wake gwĩka nĩ ũru gwĩka maũndũ maya nĩ ũru we mũciari ũgathiĩ ugatigĩra mwana TV muthenya mugima waumira hwainĩ mwana no arona TV ugathii ugakoma akionaga TV no ndũrĩ wateki chance ya kurora mwana ũcio rĩ nĩ program ĩrĩkũ akoragwo akiona kĩoguo rĩ na ukacoka ukarora ciana iria mena cio rĩ nayo mĩtugo yao rĩ ihana atĩa kĩoguo no twage ku blame institution tondũ hĩndĩ ĩrĩa ciana ici ciathiĩ gũkoma rĩ itikomaga na mwarimũ na nĩ ciana ng'ima ikomaga ciciki no nĩ ũrona mĩtugo ĩrĩa makoretwo magĩkobia thĩinĩ wa internet na thĩinĩ wa ma TV-inĩ iria makorwo makiona rĩ magathiĩ gwĩka practice thĩinĩ wa dormitory thĩinĩ wa dormitory ciao na igakorwo ithuĩ tũrĩ aciari nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna jukumu tondũ rĩu nĩ ũrona ona ciana cia airĩtu nĩ irakinya mĩaka 8 mĩaka 9 nĩ irahota kuona nyamũ iria tũciĩtaga monthly period no mwana mũciari wake ona ndarĩ ahota kuonia mwana ũcio ũrĩa pad ĩyo ĩkĩragwo thĩinĩ wa kĩrĩa wa nguo-inĩ yake nĩguo ĩkagirĩrĩria thakame nĩ ũrona mwana mũciari mwana nĩ arauma na ka miniskirt na atĩ mathiĩ kanitha agaikara mbere ya pastor na ka miniskirt karonania kinyagia njaga yake no kiugo maũndũ macio rĩ aciari no tũngĩkorwo tũkĩblame no tũtika blame institution tondũ institution ici ikoragwo ihĩtũkĩtio na ikoneka atĩ hena gĩkĩro kĩrĩa gĩkinyanĩire atĩ ciana no ikorwo igĩũka thukuru-inĩ ici kiugo aciari mateki jukumu yao na matige gũkorwo atĩ maũndũ mothe no ku blame institution aciari nĩo mena thĩna okay Jeremy ndiye kana ũhundererie ũhoro no nĩ ngwenda ũhutie ũhoro wĩgiĩ Kenya Power nayo kũrerĩkana nĩ meriga gũkorwo makĩgũra transformer citarĩ nginyanĩru gĩkĩro iria tũngiuga nĩ fake na rĩu magekĩra mũrigo ũcio kũrĩ ya Kenya no Kenya Power nĩronekana ina maũndũ maingĩ mũno mamĩgũmĩire ũhoro wĩgiĩ mbirũ tarĩu iyo nĩ meriga gũtũtũmĩra ka message atĩ token macini ya kũgũra token nĩ ĩrekwo repair matigũkorwo makĩendia token mũthenya wa ira ningĩ waikaikara ũkona nĩ magũtũmĩra rĩngĩ anga nĩ ma suspend ũhoro ũcio maronekana marĩ andũ atukanĩre no kũrĩa mbeca tau cia Kenya Ministry ya Energy ina thĩna mũingĩ no ngĩrora ungumania tiganĩro ndiũĩ nĩkĩ ũrahithwo mbeca iria ciũrĩte from Ministry ya Energy nĩ nyingĩ ungumania onekanaga NYS no harĩ ungumania we thĩinĩ wa Kenya Power tarĩu ũngĩrora transformer ici ciragũrirwo tikinyanĩrĩtie gĩkĩro nĩ ira leak nĩ ciakirwo test gũgĩtuĩka ti njega no rĩu ningĩ nĩ kũratuĩka nĩ cirambirie gwĩkĩrwo number 1 transformer ĩno nĩ ĩrapose risk kũrĩ mũtũmĩri tondũ kũratuĩka nyamũ ĩno yakorwo ndĩkinyanĩtie gĩkĩro rĩ transformer ĩno no ĩripuke transformer ĩno ĩkorwo hakuhĩ ĩngĩripuka na ĩ hakuhĩ na gwaku ũcio nĩ mwaki na kĩ na kũratuĩka nginya nĩ tũgũkorwo cigĩte power nyingĩ tondũ angĩkorwo nĩ irari oil rĩ nĩ kuonania nĩ tũgũtũmĩra mbeca nyingĩ mũno koguo number 1 ministry kana rũhonge rwa Kenya Power parastato ya Kenya Power na nĩkĩo ndaugire haha thĩna ũrĩa twĩnaguo mũingĩ nĩ gũkorwo ministry ĩmwe ĩna parastato 3 ciraruta wĩra ũmwe hena KenGen hena Kenya Power hena Ketraco nĩ tũbatiĩ tũikare thĩ twĩyũrie rĩ nĩ tũkũnid parastato ici ciothe tondũ angĩkorwo ũyũ tũramũhe wĩra thiũ generate thitima kĩrĩa generate nĩ kĩ
nĩ thitima atĩ we tũgakwĩra we tambia kĩrĩa anatambia nĩkĩ nĩ thitima atĩ na wendia nĩ kĩrĩa arendia nĩkĩ no thitima nĩ tũkwenda process iyo yothe nyamũ ĩno ĩraga kũrũgamĩrĩrwo nĩ paratato ĩmwe nĩkĩ na nĩkĩo ũrona kwĩna ungumania tondũ rĩu wambia kũrorwo rĩ wa Kenya Power rĩ ũiguaga makĩambia gũikanĩria tinie nĩ Ketraco tinie nĩ KenGen tinie nĩ ng'ania andũ aya nĩ mbeca cia mũingĩ cirateangwo na nĩkĩo matiendaga ningĩ rĩ ũgakora na haha nĩho tũkwĩyũria does it mean atĩ niĩ ndĩ Gacũra Mũgĩkũyũ ndaheo ministry ya energy paratato iria ciothe ndĩratongoria atongoria acio mabatie kuma rũrĩrĩ rwakwa nĩ Gĩkũyũ othe tondũ waziri nake rĩ nĩ tũĩ kũrĩa umĩte atongoria paratato ici ciothe rĩ ndathĩ ũrore maumĩte kũ na maumĩte na kwĩna kaũndũ karatuĩka maumĩte county ĩmwe wanyita koguo haha rĩ hena ungumania na the earliest mabatie mamĩrore ĩmũrĩkwo na nĩ njũĩ rĩu kĩrĩa gĩtũmaga yage kũmũrĩkwo nĩkĩ rĩrĩa kũmũrĩkwo kũrĩ andũ makumĩra na kũu nĩ andũ aitũ marahũrwo mũndũ aitũ nĩ arahutio niĩ kĩrĩa ndĩreũraria nĩ kĩndũ kĩmwe paratato ici ciothe rĩ na Kenya twĩtwo public forum tuheane maoni maitũ niĩ ta niĩ nĩ ngwenda gũthiĩ bunge heane maoni makwa ndĩmere niĩ tũtikwenda paratato ici ciothe nĩ gũkorwo na paratato ĩmwe ĩrahucika na ĩranyitĩrĩra maũndũ ma thitima kuma generation nginya harĩa ĩrakinya ngamĩakia bulb gwakwa ĩrũgamĩrĩrwo nĩ paratato ĩmwe nĩgetha tũnyihie expenses irĩhwo andũ aya othe na makari maya mothe rĩ nĩ magũtũteithia kũnyihia kĩndũ gĩtagwo cost cia thitima ĩni okay na ndiũ kana harĩ kaũndũ ũngĩkorwo ũkĩongerera transformer ici kũrerĩkana no ithire mĩaka 2 na transformer yagĩrĩire gũthiĩ makĩria ma mĩaka 20 ĩrĩa ya gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire ũcio gũkonekana kũrĩ na thĩna mũndũ ũyũ ndagakorwo mwena-inĩ wĩgiĩ Kenya Power ũrona atĩa hihi rũhonge rũu nĩ rũrathiĩ wega kweri thĩna ũrĩa tũkoretwo twĩna ũguo mũthuri ũyũ auga nĩ gũkorwo atĩ twĩna kambuni tuge kambuni temwe atĩ mataracindana na kambuni ĩngĩ na nĩkĩo ũrona maũndũ maya magakorwo makiumĩrĩra atĩ no aiki ta rĩu he mũndũ kuma Kenya Power erĩgĩte kũhũrĩra thimũ akĩnjĩra tunakuja kukata stima kwako ngemoria thitima yako mũragĩtina na nĩ ya token atĩ ndũrĩhĩte kĩrĩa connection ngĩkĩmoria atĩrĩrĩ thitima ya token rĩ ya connection yokĩra ha wĩna mbeca ũreka atĩa ũrandayo rĩu rĩ kĩguo maũndũ maya rĩ nĩ twagĩrĩire kũrora tondũ ũngĩrora tani rĩu njikara na gũkũ Karen rĩ thitima ĩrĩa ngoragwo ngĩgũra rĩ ngoragwo ngĩrĩhĩra neighbor arĩa slums wanyita rĩu thitima yakwa ndagũra ya 2,000 ndĩarĩhĩra kinyagia mũndũ ũrĩa kĩjiji gĩake gĩakĩthera akarĩhio mbeca nini nake akarĩha akarĩha mbeca nini kĩguo no ithuothe rĩ nĩ tũrahũthĩra thitima wona wathiĩ ũkamwĩra biro yaku igũrũ ta hĩndĩ ĩno matũtũmagĩra biro rĩ ekwanjia gũkũhe history akwĩra atĩ we thiũrwo na mũirĩtu waku nĩ ahũthagĩra havathi nĩ ahũthagĩra hita hena kaũndũ areka wĩna fridge akũrehera maũndũ maingĩ no rĩu tondũ biro nĩ kinyire rĩ na we nĩ ũretigĩra thitima ndũgagĩtinĩrio rĩ ũgwĩka atĩa ũkarĩha mbeca irĩkũ ũkarĩha mbeca irio no mbeca iria warĩha kwaria mati ciama tondũ ũgũkora mũndũ ũcio ena bathi no biro ĩgĩũka gwake aroka biro ya 6,000 wathiĩ wamoria rĩ makũraca no ngara mũirĩtu waku rĩ he kĩndũ ahũthagĩra kĩguo monopoly ya Kenya Power nĩ kwenda ĩrorwo na nĩ tũkwenda tũkorwo twĩna kambuni ingĩ cia andũ individual kana private institution cingĩhota gwĩka atĩa kwenderia andũ power kĩguo na maũndũ macio mangĩkorwo kwĩna kambuni ingĩ ingĩũka ũhoro ũyũ wokora wa kũgũra transformer itaiganĩire tondũ transformer yagũrirwo itaiganĩire rĩ mbeca iria yaroketeirwo rĩ icio ingĩ ciathire kĩguo nĩ twagĩrĩire kũrora the purchasing price ya nyamũ ĩno nĩkĩ tũngĩgũra kĩndũ kĩa mĩaka 2 hena kĩndũ kĩa mĩaka 10 kana mĩaka 20 kĩguo hena ungumania na ngwĩciria Wanjikũ ndakoragwo na choice o kĩrĩa areherwo tondũ ta rĩu ndũgũkĩreherwo transformer gwaku uge icianga nĩ iria cia China nĩ iria itarĩ njega
na ukorwo kiuga ndi gukorwo igikirwo gwa kundu cio ukorwo ningi ukiaga thitima miaka ingi mingi ukonekana mwingi wa Kenya ni kana mu Kenya ni athiite na mbere na kuhinyirika na njira nene muno na ndirenda tutirihe no tutana bo tutiriha tukwamba uthi breaki o hanini nigetha tugicokereria tukorwo tugitiriha na atongoria aria turi nao undu mona gukorwo tukiuga uhoro thutha wa ihinda ritari kunene twambe tuthi breaki o hanini kuruta mbia ciothe iria iriaga mbeca cia andu kwa NYS ni agukorwo kirwa na ungumania thiini wa ruhonge ruu na ndiye kana guku no kuga hihi othe ngwicia niguo maingiraga makiuga othe maingiraga makiuga woguo no ririkane wiki cikoretwo ciho mainda ngoretwo ndi haha na ngiuga kunina corruption thiini wa ruhonge rwa NYS ri NYS ni korwo involved county government ri iheo allocation na ihote kuoya youth service ao na national government ihote kugura matinga na equipment cia national youth service siga supply o kundu o county niguo county ihote kurungamirira ki ihote kurungamirira national youth service yao na maira makoro makirutika tondu ungitua kurora ati wikoro no one institution thiini wa national government iroya youth acio no iraheo billion icio ihote ati kugaya thiini wa kiria branches iria ciikuo corruption itigathira thiini wa NYS gutiri hindi igathira unless no ukoriro ati corruption ya NYS no ithirire ni gukorwo ati o muciari ni compulsory gutwara mwana waku national youth service gutari selection na ugaituika ukiriha 1,000 waikugurira mwana waku uniform na maundu maya mangiri thirikari ni ikuhota gwika atia kurugamirira ni ikuhota kurugamirira ni kunyihanya mundu witwa Jeremy no nyende kuigwa ni waku iguru ringi uhoro ucio na ndi kana no tuge ungumania thiini wa bururi rimwe na rimwe ni ndigagwo ni atia kwagiriire guthie tondu ukoraga mu borithi kuririkanaga ruhonge rwa borithi ni o corrupt muno na nima ni tuonaga magikurũgamia magetia mbeca magetia to 50 okorwo ni matatu na ciringi 100 no aria mari hari iguru muno makiria abunge utiri mundu roraga CDF uria ikoragwo igitumika murionaga o mubunge agiuka na makari manene wewe muborithi urugamite faro muhuragire tharuti no we ndurenda woe ga 50 kau kana 100 number 1 hari ruhonge rwa NYS ri ocoya ndaugire kurehe mundu mweru na mundu mugeni gutiri undu twacenjia tondu kuma riria kwambirie kuiyo ri uyu ni mundu wa gatatu uyu wa gatatu no ni gucenjetie uyu ni aguka na uge uria gwika nyikiria ndira not support kindu ne kuri kimwe ndaugite number 1 ri ona Kenya matiwe ni tuambe twirwo NYS ri as it stands ri role yayo thiini wa thirikari niki number 1 ri andu aya ni turama allocate besha but NYS yenyewe ri ni ra generate besha number 1 ni matumaga ma uniform ma jeshi ni mekaga maundu ni generataga besha na korwo ni generataga besha ri i generataga besha cigana atia anake marutaga wira guku kwa NYS ri ni kurihwo marihagwo ka ni gutumirwo matumagirwo uru ni thirikari mundu akirikia miaka yake akaume muthini ani ko ndaugire marabanga na ini guku mandikwo ma washman na mabounce irafu tondu no wina ka experience no riri andu aya number 1 toguga no tuge twina 47 counties ni tumenye anake aria twina NYS na igana mauma training ri ma distribute to all the 47 counties tucoke tariu tha icio ngithie haha wabici ciao haha Ruarakari kuyurite matinga ma kuri mabara marabuthira ku na marori cirabuthira ku riria kurina muthikiriria kwao kabara kamwe kanini hau kanikagite mundu wa kurima no matinga marabuthira guku ni ma supplyirwo maguragwo maki kana magwithomithia nao monage hau kaingira ukona gitinga matinga maya na indo iria ci ha headquarter ri ci distribute in all the 47 counties ate ugakoraga every county ri kwina grade ya emergency ate kabara fulani ri kamwiria mekire tenda na gukia mundu goka guthondeka ri niga gukire gutiri bara igathuka na marute na mawira maria
mararuta ri anake aya matikarute mawira matumirwo uru marihwo tau ni maratuma uniform maria matumaga uniform guku gituika ni gwithomithia marethomithia ri garment ri cia jeshi na kuria kungi ri matumaga cigathie thirikari igatumira kuria kungi kane marihagwo matirihagwo ni tutige gutumira anake ituru ate gugakorwo director general aikarite kuria wabici arariha mamilioni anake ano kuhura tharuti gukira tene kuhanyukithio guteswo no mundu ainuka gatari ona ciringi na guthoitha na gutumirwo hindi ya emergency ona ko add to that ri tutiagirira gukorwo twina intake ya jeshi tutiagirira gukorwo twina intake ya borithi and any other special within the government todo youth ino ya national ya NYS ri ni mathiete training enough ni marama kyo andu acio ri twagirira kumenya gikosi kia youth service ya mwaka uyu ri ni kirauma ni twagirire kuoya gikosi kiu tugitware borithi mathima tureino uhoro wigie ki nigu generation yo ri itigatwike ni yakurira nigu generation yo ri itigatwike ati ni yacoka mucie igathie gutuia tondu andu aya matrainito ki jeshi kyo andu acio no moturacoka gwikatia tu akorwo twi nice tondu mena skill cia kinyagia ki kunyonga gukuhura na ki kyo ri training ya intake ya borithi yagirire kuoyo from national youth service kyo tutiagirire ati wakora kwena special ingi ati andu ni mathire training ingi ati ciana magathi kuoyo ambe mathie NYS mundu wothe ni compulsory ahitukira ku arikia kuhitukira ku muoyo mutwaro borithi muganio jeshi dagitari clinical officer tuthiete uguo gutire hindi bururi uyu ni ukurungama kinyagia ki policy turuni dana koro bururi wa Eritrea dana koro bururi wa Seychelles kuria youth national youth service ni omaka darasa ni momaka manyumba ni momaka bara kiguo Kenya itiagirire gukoro ikihiana tenda cia wakavara tondu maragita twina youth kiguo thirikari ya Kenya yagirire kuhiana only the engineers ni manama imwanari siho cia wakavara makoro makiruta ira ucio na by the way thirikari ona ni rarutire mabathi makahando ha makomage kuria roaraka na Naivasha makorogo magikua andu guku taoni makamatwara mitaini na hau niho tugikinya muthia ni ngatho nyingi muno mundu witwa Jeremia Gacora mundu witwa Benjamin Gakuru ni gukorwo mukite thiini wa Njata TV no tukumuita muthenya ungi muthenya wa kimia giukite nigetha tuhutiririe maundu mangi maria magakorwo mathiite na mbere na kwiyumiria